Arĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra mambura ma Easter, gĩkundi kĩa Action for Children in Conflict na kĩrĩa kĩrũmbũyagia ciana iria ciĩtharagĩra mabarabara-inĩ kĩrarehete hamwe anyiti itemi matiganĩte gũtabania mbĩtĩka citiganĩte gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ taũni-inĩ ya Thĩka. Ũyũ arĩ mũtabania John Mũirũrĩ. Ũndũ mũnene wa bata mũno nĩ atĩ andũ aya marathaka mũbira ũmũthĩ nĩ anake anini arĩa mathiĩte kũhikania ica ikuhĩ, na onao no maragĩthoma gĩthomo gĩa kũmenyerera ciana na maũndũ ma kũrigĩrĩria mbara cia kĩmũciĩ. Koguo nao nĩ tũrehoka rĩrĩa megũcoka kwao mĩciĩ, maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩka nĩ mekũhota kũmeka na manyitanĩre na bamĩrĩ ciao, nĩgetha tũgĩe na ciana ciĩna mwĩhoko wa matukũ marĩa megũka. Mbeũ njĩthĩ matongoretio nĩ William Shakespeare wa Thĩka magĩkĩra mũkonde atĩ nĩma mbĩtĩka ici nĩ cimahonokagia kuma harĩ magerio-inĩ ma ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Purpose yetu ya kukuja hapa hivi, tulicome kushowcase our talent to the upcoming generation, ndio wacome wacheze, wajue kucheza ball ni kitu ya maana sana. So kucheza ball inacome na a lot of things, abstinence from drug abuse. As so long as unaenda shule, then unapiga hiyo ball, itakusaidia, then utaenda shule. First of all, education is the key to success. Discipline pia, tuna showcase discipline in the field and out of the field. Nĩ tũkũbatara andũ othe mamenye atĩ ciana citũ nĩ ikũbatara kũmenyererwo nĩgetha tũmeherie ndawa-inĩ, tũmehererie waganu-inĩ. Anyiti itemi mathako-inĩ maya makiuga no mahũthĩrĩte mweke ũyũ kũhunjia bata wa gwĩthema na wĩkinaĩ. We are willing to commit to the community so that we can stop the stealing of pineapples. You find like most of the kids, when they are not given this platform or if you are not supporting them, they end up stealing. And there's so much we can help. Eh? Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thĩka, na niĩ njĩtagwo Moses Ngĩngĩ.